ithuĩ nĩ turona Egerton nĩ kũthiĩ rathiĩ tona Egerton nĩ thiĩte mbia nĩ makĩgĩe tondũ makamenyire kuoya nĩ marĩohwo nĩ andũ a corruption ĩ no mũtigatũtunye mũgũnda wa Ngata mũtũtunye Ngongogeri mũtũtunye Tatwan Farm na mũtũtunye mũgũnda ũcio wa Egerton University nĩ twarega na nĩ twarega ũrĩa ndamwĩrire hĩndĩ ya GMO tondũ mũtiraigua arĩmi arĩa mangĩtarwo andũ a kũmatara maimaga Egerton na Egerton nĩ kũharera hara ng'ombe cigo ikuo he kĩndũ gĩatigara kũu Land Commission maroreka mũgũnda ũcio nĩguo nĩ mwendie no tũkĩaragia ũguo rĩ ithuĩ nĩ tũĩ nama biũ atĩ gũkũ kũrĩ andũ athomu mũno andũ a Naikuru mabatiĩ kũrũgamĩrĩra university ĩyo maregaga gũthurwo nĩ chairman kana maingĩre senate-inĩ kana meke atĩ maregaga gũthurwo nĩkĩ maũndũ marĩa marekĩka gũkũ nĩ maũndũ moru Uhuru Muigai wa Kenyatta ũnyite ũguo na mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka ekuona kamũtĩ aigaga mbu tondũ nĩonaga nĩ kũrũmwo rĩngĩ ithuĩ nĩ turona Egerton nĩ kũthiĩ rathiĩ nyonaga kũndũ kũingĩ kwĩna university ya kaũndũ kanini anene othe makambũrũrũka makauga ona gũtigacenjio VC gũtigacenjio to mamĩtuaga nĩ yao ona ithuĩ nĩguo tũngĩenda Egerton ĩkorwo nĩ ya community na ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũrĩmi nĩguo ithuĩ tũtũraga naguo